Hezekiah Kipchoge Keino. Thutha wa makĩria ma mĩaka 5 ya mwago na nguthi cia ũtongoria ũndũ ũmwe na maũndũ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, ũrĩa warĩ minista wa mathako Hassan Wario ũmũthĩ ekũrũgamĩtio mbaũ-inĩ arĩ mwĩkũĩrwo harĩ ngukumio ya ciringi mirioni 55 hĩndĩ ya mathako ma Olympic mwaka wa 2016. Taken plea today to be admitted to the same bond. Wario akinyirio mbere ya mũcirithania Douglas Ogoti marĩ na ekwĩrwo Aruna Haron Komen na Patrick Nkubu, kũrĩa makanire thitango cia kũbora indo cia mũingĩ na kũhũthĩra wabici cia ũru, na marekererio na bodi ya ciringi mirioni 1 o mũndũ. Now, after considering the submissions by Sagana for accused 1 and response by Ms. Emily Kamau for the DPP, and after considering all the circumstances of the case, the court will not have this matter mentioned. The pretrial orders of 15th October 2018 shall be complied with by all accused, including accused 1, accused 2, and accused 5. Ona thengia ya kũrekererio na bodi, Wario nĩ atũngire igũtha rĩngĩ thutha wa igoti kwaga kũmũcokeria maratathi make ma ũgendi nĩguo ahote gũcoka bũrũri-inĩ wa Austria kũrĩa aratungataga ta barũthi, na ũguo nĩ kuga rĩu we nĩ mũrũgamie wĩra. Will be requesting for the release of his passport for purposes of traveling. He has now taken plea, Your Honor, and the office of the DPP will be communicating to the relevant ministry for purposes of bringing into play section 62 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act. Kũringana na kĩhengere kĩa 62 mũhari wa mbere kĩa watho wa kũhũrana na ungumania EACC gũkũ bũrũri-inĩ, mũruti wĩra wothe wa mũingĩ agĩrĩirwo nĩ kũrũgamio wĩra angĩrũgamio igoti-inĩ na thitango cia wĩkinaĩ kana ungumania na acokie thitango icio. Any arrangements that the accused might have made in respect to his duties have now been overtaken by events since he has already been charged. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu ndarũgamirio wĩra, tondũ na thengia ya gũkinya igoti-inĩ ndetĩkire thitango iria ciamũgũmĩire. Ũũ nĩ kuga rĩu wabici cia ũbarũthi wa Austria Wario arĩcionagĩra ngathĩti-inĩ nginyagia rĩrĩa cira ũyũ mũgũmĩire ũgatuithanio kana ũteanĩrio. O kahinda-inĩ o kau, njorua ya mahenya ma gũtua ng'ongo mĩaka ya hau kabere Kipchoge Keino ndanakinya igoti-inĩ hamwe na Wario, gũkĩrĩkana rĩu egũkorwo arĩ mũira wa mwena wa thitango cira-inĩ ũyũ, na nĩ atanyĩtwo gũgakinya igoti-inĩ tarĩki 23 mweri-inĩ ũyũ. Wario arekwĩrwo nĩ anyitanĩire na ekwĩrwo acio angĩ arĩ nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo Richard Ekai, na magĩcũngĩrĩra kũra gwa ciringi mirioni 55 cia mũingĩ hĩndĩ ya mbĩtĩka cia Olympic mwaka-inĩ wa 2016 mũciĩ-inĩ wa Rio de Janeiro bũrũri-inĩ wa Brazil. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.